igongona rĩa mbere rĩahanaga atĩa na thaa ici ũguo? Kaba rĩa mbarathi ndagũthaitha. Hĩndĩ ĩno itekũhonokete rĩ, gũtiuma kũu. Mathirĩ meho na nĩ mandorete igũrũ mũno na nĩ marahe stress. Ngaigua stress icio nĩ irathiĩ igeka atĩa igakĩra. Ũrĩigua rĩu kĩũndũ ũkaigua icio ti ciaku. No rĩu rĩ tũgũgĩka atĩa? Ũrĩ wakinya handũ ũka blame Ngai. Ũkona hapana, koria karĩ kĩ Mwathani rĩu nĩ atĩa? Rĩu ona ũkona ona kaba rĩo yagũrũkaga na gũkũ tondũ rĩu rĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri witũ wa gũkũ Movies TV oro hamwe na Gĩkeno TV tugakũnyita ũgeni mũno na tukauga nĩ ngatho cia mwanya nĩwe ũtũrũmagĩrĩra nawe ũthiaga na mbere na kuona video citũ. Na rĩu twĩna Mary Wahese nĩ ũrakĩririkana Sunday wakire mũthenya wake mũnene wa igongona na maũndũ merĩ kana matatũ nĩ magĩkorwo magĩkĩhanĩka igongona-inĩ rĩake na nĩkĩo twakiuga mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Mary Wahese Nding'u. No mbere nene areke nyambe nyengere mũrune wakwa ambia tũgeithie. Thengiũ mũno kwĩrĩgana nĩtworano biũ no ngĩrĩ mwega. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored, tũgakũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ na nĩtũcokagia ngatho nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na Mary Wahese Nding'u, tũrenda tũkorwo tũgĩteretanga tũmenye ahana atĩa thutha wa gũkorwo agĩka igongona kũrĩ guo mwena wa Blue Spring na maũndũ makĩhanĩka ũrĩa mahanĩkire. Tũtikũhitha tondũ nĩ makĩrĩ mtandao-inĩ na andũ nĩ makorirwo makĩona. Rĩu turenda twaranĩrie na Mary ahana atĩa. Mary sasa? Poa sana. Uko salama? Kabisa. Niĩ ndĩ mwega, eroreri a Gĩkeno TV na Movies TV na nĩ tũmwendete mũno mũno mũno. Nĩ mũkoretwo tũkĩmwĩra atĩ nĩ tũrĩ mũkinyagĩria maũndũ marĩa mothe mehithanĩte na gũkũ, marĩa mothe mũrenda kũmenya. Nĩ kũrĩ andũ marakoretwo makĩnjũria Mary mũmbi waku kathiĩte kũ, Gĩkeno ekũ, nĩgetha agĩtũmuramũrĩre. Rĩu yaya haha rĩu mũgĩthikĩrĩrie ndeto iria tũgũkorwo tũkĩaria na tũtirĩ na ũru na mũndũ, tũtirĩ mũndũ tũkĩte gũcambia kana kwaria kĩ, tondũ mahinda na mathaa ndũĩ nĩ ma Ngai. Mary, karibu sana. Kuma kwĩrĩgana twĩrĩgaine Sunday kũrĩa Blue Spring igongona-inĩ kũrĩa reke ngwĩre ti ng'ombe cio katikaga kũu rĩ. Okay, gũtirĩ itathekagwo no rĩrĩ nĩ ũratũthekia atĩ mbĩa ciekaga atĩa. Mbĩa cia katikaga kũu kwarĩ na mbĩa mũngi na maya. niĩ ndionire mbĩa. Reke twarie ma. Tonire ĩmwe hiũkĩte. Nonire ĩmwe yakĩra. Mwĩroreri twĩrĩgaine na Mary mũthenya wa Sunday na ndĩrenda Mary twambĩrĩrie hau. Triple M reke twanjie Sunday, twanjie Mary igongona nĩrĩokirwo ũrĩa wa expectaga. Rĩtiokirwo, reke twarie ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩtiokirwo. Ũcio nĩguo ũhoro wa ma tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na rĩu rĩ niĩ nĩ ndaringirwo nĩ shock, nĩ ndaringirwo nĩ kĩmako kĩnene mũno tondũ ndierĩgagĩrĩra ũguo. Wa mbere harĩa mbere ndĩ mũndũ ũgũkoretwo akĩnegena mũno na andũ manjĩra njitume Mary, njitume njitume, nikajituma. O hĩndĩ ĩyo ndenjituma rĩ gwatuĩka aca we Mary ndũrĩ wa maũndũ maya. Rĩu na ithe ndiakĩiguire mũgambo wa ithe witũ Ngai na ngĩkĩgarũrũka. Rĩu rĩ nda expectaga kuona akristiano mena wendo. Ndeciragia atĩrĩrĩ kũringana hihi na ũrĩa ngoretwo ngĩnegena na ũrĩa andũ monete nĩ ngirĩte nĩ horerete, ndeciragia andũ rĩu no makorwo manyendete mũno na mende rĩu gwĩka Mary ũndũ mwega nĩgetha Mary ndakanacoke rĩngĩ kũnegena. Na ngorwo na kaũndũ gakwa niĩ mwenyewe ndĩrahota kwĩĩkĩra na karahota kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa ndĩnamo. Rĩu ndĩkorete gatagatĩ-inĩ ka mathirĩ marĩa itoĩ ingĩmarĩha atĩa, marĩa itoĩ ingĩmarutia nakũ nĩgetha hote kũmarĩha. No Ngai rĩ
nĩ gwathana. Niĩ rĩ, ona andũ eroreri aitũ nĩ moĩ tondũ nĩ tũkoretwo na gathabarĩ. Andũ aingĩ ndironete makiuga online nĩ wabangĩte igongona mbere ĩyo, na thutha wa igongona nĩguo wanjirie gwĩkĩra nguo cihanaine na cia Heze Ndung'u na ũkĩanjia kũina, na thutha ũcio ningĩ rĩu tũgĩkuona nĩ wagĩcoka kanitha-inĩ. Hihi ũhoro wa gũthondeka igongona rĩrĩ rĩa kerĩ nĩwe watanyĩte kana gwathiĩte atĩa, nĩ tondũ andũ monire ta wehĩka mũno tokorwo? Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩambĩrĩria kũingĩra irabu-inĩ rĩ, niĩ ndathondekire igongona rĩakwa kĩrabu-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno ndoka rĩu ndacoka ũhoro-inĩ wa rĩu nĩ ngwenda gũtungatĩra Ngai, ngĩona ti wega igongona rĩu rĩkĩrwo kũndũ kũrĩkũ, kũu ngĩrĩruta kũrĩa kĩrabu, ngĩrĩcokia horo kũrĩa gũgũka mũndũ o wothe, either nĩ mũkristiano, either ti mũkristiano, either nĩ mũhonoku, either ti mũhonoku, nĩekũhota gũka kũndũ kũrĩkũ, kũu. Rĩu rĩ ndagĩciragia akristiano nĩ megũkĩnyonia wendo, ndakĩrĩruta kũrĩa rĩtagĩrĩire, no ndĩrakora nĩ mũiyũro wa ngoro yakwa. Na rĩu rĩ niĩ kĩrĩa gĩatũmĩte nyende gũthondekera igongona rĩu kĩrabu rĩ, nĩ kuona ndonete wĩra wakwa tarĩ kuo gũkorwo mũno, rĩrĩa ndaharũkirie nguo andũ makĩambĩrĩria gũkenerera, mĩrĩ ikara na nguo icio kĩkĩ, ngĩona rĩu rĩ na igongona rĩu rĩ, kando na maũndũ marĩa mangĩ mothe njĩkaga, kwĩna andũ ndeithagia, na mũrĩ ira ũguo atĩ nĩ mũĩ kũrĩ andũ ndeithagia, na ti aitũ ciana cia street, twanathiĩ kũhe ciana irio icio, ciana irio tũrĩ o na inyuĩ, koguo nĩ mũĩ ũguo, nĩ mũkorete ngĩhe acũcũ akũrũ mĩtu, koguo mũrĩ ira akũmenya ũguo. Itarĩ na mbia ndirahota gwĩkĩra andũ acio ũndũ, ona igongona rĩu rĩakwa acũcũ acio nĩ mokĩte, na ndirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka, no nĩ ndakĩhotire kũmahe fare, na nĩ maririe makiuga ithuĩ nĩ mĩrĩ ũtũtũragia na njĩra ya gũkorwo agĩtũhe gĩa kũrĩa, koguo nĩ maririe igongona-inĩ rĩakwa mũno, na kĩrĩa gĩatũmaga njĩke ũguo, ndekaga igongona nĩgetha ngĩe na mĩthingi mĩega, hote gũteithia andũ acio itegũ struggle, no rĩu ndĩrakora tiguo. Harĩa megũteithĩkĩra rĩ, ndendaga ona niĩ noho ngwĩka atĩa, ngũteithĩkĩra, ngamateithia ona niĩ ngagĩteithĩkĩra ho. Rĩu ndinahota kũmateithia niĩ mwenyewe, ndinahota gwĩteithia, rĩu maũndũ maikarĩte ũguo. No rĩrĩ, icio ticio ndeto cio cienyewe mũkire twarie, ũhoro ũrĩa guo wenyewe ndĩrenda twarie nĩguo ndĩrenda twerekere. Gwakinya hĩndĩ ya kwaria ndeto icio rĩ cia igongona na kĩrĩ, no ngũmwĩta na nĩ tũkwarĩrĩria mũno makĩria. Nĩ tũkwarĩrĩria kĩrĩa gĩatũrehe, no before tũthiĩte hau rĩ, presiding arĩ Bishop JJ, na guest arĩ mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u, na niĩ ndarĩ igongona-inĩ rĩu mĩri, ndionire mũndũ ũgwĩtwo Heze na ndionire mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ. Actually ndigwĩciria kwarĩ na mũcirika wothe wa priesthood. Mũndũ tuonire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya, Apostle John Paul, na by the way Ngai amarathime mũno tondũ nĩ marũgamire nawe na njĩra nene, na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkarati. Hihi Mary rĩrĩa wonire kanitha wa priesthood ndũnarũgama nawe, na nginya mũndũ ũgwĩtwo Heze Ndung'u, hihi we thutha wa igongona rĩ, woereire ũndũ ũcio na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwaria rĩ, ndirenda kwamba kũgweta mũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ haha, ũguo nĩguo ngwamba gũcokia kĩũria gĩakwa, na he ndeto ndĩrenda tũcieherie tũnua-inĩ twitũ mũno, ndeto cia mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u, ndirenda gũciaria, nĩ ndĩciarĩtie mũno ihinda inene mũno, andũ makamenya Heze kũringana na mũndũ hihi mũiyũkĩrie wake wa ndeto ũrĩa oereire ũhoro ũcio, koguo ndirenda kwaria ũhoro wa mũthuri ũcio, nĩ baba wa mwana wakwa, nĩ ndĩmũhete gĩtĩo na ndirenda ndeto ciake rĩngĩ. Okorwo nĩ ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ, ndirenda gũciaria, mũndũ nĩ aheagwo time, ambe eruge none ũndũ ũcio hihi kana ũcio nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkĩka, kana ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũgĩkwo, o mũndũ hihi kũringana, mũndũ nĩ arĩ mĩonere yake ya maũndũ. So ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ mũndũ ngwenda kwamba kũgweta gatagatĩ-inĩ ka igongona, ndauga ihinda rĩa kwaria maũndũ macio ma igongona rĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ ngarĩaria na nĩ niĩ njũĩ na njĩra ĩrĩa ngũrĩaria,
rĩu itekuga atĩ angang'ania, itekuga ũyũ, ngwenda niĩ nyambe njarie maũndũ makwa niĩ mwenyewe ta Mary, makinya rĩu nĩ gũtheria maũndũ ma igongona nĩgetha andũ mamenye ũrĩa kũhana rĩ. Nĩ rĩu tũtigũkĩaria ũhoro wa presiding minister na ũguo wothe, nĩgetha igongona rĩaku rĩkinye, nĩtuonete nĩ wathiĩte magongona maigana ũna thutha ma aini arĩa mekĩte magongona mbere ĩyo, na mũthenya wa Sunday tũtiakĩonire ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ magongona-inĩ, tũtionire andũ angĩ kana arĩa wanathiĩ magongona-inĩ mao, kana no ũtũcokerie kĩũria kĩu? Okay, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe mokire, although mokaga makiumaga, nĩ kũrĩ andũ mokire na matiikaraga, maingĩraga makauma, makaingĩra makauma ũguo, no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa ndanathiĩ magongona-inĩ mao rĩ, tiga mũndũ ũgwĩtwo Matha wa Maũ ndonire nĩ okire na igongona-inĩ rĩakwa na wendo na agĩkirĩrĩria mũno, nginya igongona rĩu rĩkĩgĩa na ũhoro wa gũkorwo rĩkĩagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ndirĩ mũndũ ũngĩ ndonire akindĩrĩtie igongona-inĩ rĩu rĩakwa, na ndikuga atĩ matiokire, nĩ mokire, o mũndũ o ũrĩa okire, nĩ gwokire akina Susan Kamande na ndakĩrĩ igongona-inĩ rĩake, nĩ gwokire a mũndũ ũgwĩtwo Ann Kamau, nĩ mokire a mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ itanona igongona-inĩ rĩakwa na ndathiĩte igongona-inĩ rĩake, no mũndũ ũgwĩtwo Kũi Zainabu, no rĩu aya angĩ aingĩ ao nĩ ndamonire, nĩ mokire, nĩ harĩa mokaga matiikaraga, no Susan Kamande aikarire nginya igongona rĩgĩthiĩ hakuhĩ gũthira. Na Martha wa Maũ. Na Martha wa Maũ. Martha wa Maũ aikarire nginya ndagĩka ya mũico. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩcokeria ngatho mũno nĩ Rebecca wa Gĩkomba. Mũtumia ũcio nĩwe wamenyire ũrĩa ngũingĩra igongona-inĩ, na nĩwe watigĩrĩire nginya DJ nĩoha indo ciothe makĩmũkuithia ũhoro ũcio ũgĩthirĩra hau. Yes. Okay, Mary, before tũthiĩte rĩngĩ gũkorwo ũgĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Martha wa Maũ ngatho rĩ, no nyende, o igongona rĩkoragwo na bills ciake, harĩ kũrĩha horo, harĩ kũrĩha DJ, harĩ andũ arĩa makũingĩragia metagwo ushers, na igongona rĩaku Mary ndionire rĩathiĩ successful. No twende kũmenya hau mbere nĩ ngũiguĩte ũkiuga wĩna mathirĩ. Okay, nĩ wahotire gũkorwo rĩngĩ ũkĩona kĩndũ na ũkĩhota gũkorwo nĩ warĩha DJ, nĩ warĩha mũndũ wothe? Niĩ ndihotete kũrĩha thirĩ ona ũrĩkũ, tondũ igongona rĩu rĩa thirĩ ũrĩa itendaga. Rĩu thaa ici mathirĩ marĩa ndĩnamo, ndĩna makĩria ma thirĩ wa 80,000 iria thaa ici ndĩrandayo, iria thaa ici itoĩ harĩa ingĩciruta tondũ ndikĩrĩ handũ ngũkĩrutaga wĩra, na nĩ ngũkĩambĩte gũtiga mawĩra marĩa ngũrutaga. Njũĩ atĩ igongona nĩ rĩkwagĩrĩra hote kwĩrũgamia, njĩke kaũndũ gakwa, na ũndũ ũcio rĩ, nĩ warega kwagĩrĩra na njĩra ĩrĩa tũgũtanyaga. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, mathirĩ meho na nĩ mandorete igũrũ mũno, na nĩ marahe stress, ngaigua stress icio nĩ irathiĩ igeka atĩa, igakĩra. Ũrĩigua rĩu kĩũndũ ũkaigua icio ti ciaku. No rĩu rĩ, tũgũgĩka atĩa? Ũrĩ wakinya handũ ũka blame Ngai, ũkona hapana, koria karĩ kĩ Mwathani rĩu nĩ atĩa? Rĩu ona ũkona ona kaba rĩo wagũrũkaga na gũkũ, tondũ rĩu nĩ ũkuona agũrũki acio rĩ, andũ acio ũragũrũkĩra rĩ, nĩ marakũnyitĩrĩra, no rĩu ũgoka rĩu ũkona rĩu ngoria Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani ũikaranagia na andũ aku? Rĩu nĩguo andũ aku mahana ũũ rĩu? Karigũ kanĩ atĩa kũrathiĩ? Kwĩ ciũria nyingĩ mũno ngĩyũria, ũrigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ nakũ?
nona ta mũndũ gwĩtwo Karangũ wa Mũraya nĩ akũheire kiugo gĩa bata mũno. Ndiaiguire ũrĩa augire reke ngũe. Ndianyitire. Ona mathaa mao nĩ ahunjagia mũno. Na agĩkũmĩrĩria wega biũ by the way. Augire atĩa tondũ ndiũĩ. Tondũ ũyũ ndarĩ kuo. Matha augire mũndũ ambaga kũmathia Ngai before ona ũmathĩtie before mathĩtie kĩrĩa ũmathĩtie online by the way. Okay, Matha we akĩheanire na ngerekano na igongona rĩake, no ndingiuga igongona rĩa Matha no tũringithanie na Mary tondũ ona gũkĩhunjio rĩ kwa Matha kũihũrĩte ũũ. Koguo nĩkĩo ũraigua Mary akiuga atĩrĩrĩ ndiguaga ona ũrĩa marahu tondũ nona mbere already nĩ kũmũragire ngoro. Gũtiarĩ kwega. Ngai akĩrĩ ho niĩ Mary nĩ ũratũma theke ona tondũ gũkĩrĩ na ihoru. No Ngai nĩ agũkũhe hinya na tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ mũico waku nĩguo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ngai akwambĩrĩria hau. Na rĩu last time igongona gũtikinyire mũico mũno kagagĩũka rĩ. O twathiĩ tũgakora nĩ twakinya mũico. Tũgeciria nĩ hĩndĩ twambĩrĩria thabarĩ ningĩ tũgakora twĩ mũico. Ndahiũhaga na ndaceraga. Nĩoke rĩu ũhoro wa gũcererwo kana kĩ nĩoke. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa Ngai ũcio wa gũikara na gũcererwo. Tũraria Ngai wa ihinda rĩrĩ oke rĩu. Na tu ihinda rĩngĩ rĩrĩ tũrĩ. No nyende by the way mũtũmĩre Mary message cia kũmũmĩrĩria tondũ hatiarĩ hega. Ndũngĩigua wega Triple M waingĩra na rwĩmbo no waingĩra igongona rĩaku andũ matirĩ marakinya tondũ na arĩa mokire macokaga gũkinya thutha. Na Mary Triple M before ũmũrĩte kĩũria rĩ, no nyende gũkũria atĩrĩrĩ Mary, mbere-inĩ rĩ Mary nĩ tũronaga nĩ athiĩ kwa mũndũ okay reke ndige kũmagweta no nĩ ũrathiaga TV nginya cia andũ anene mũno na ũgakorwo ũkĩ interact na andũ anene. Mary no nyende kũmenya andũ acio rĩ nĩ marakũnyitĩrĩire rita rĩrĩ ũramabataraga? Nĩ nguga atĩrĩrĩ ndanyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkarati, ndanyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja na rĩu nũ ũngĩ wanyitĩrĩire anga hatirĩ nĩ ndiraririkana hatirĩ. Andũ aingĩ arĩa ũretete igongona matiokire in short matiokire ona marega gũka rĩ matiandũmĩire kĩndũ. No kĩrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri witũ Mary arĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Mary ngwenda tũkĩrĩkia haha rĩ andũ aku nĩ makũnyitagĩrĩra no nyende nĩ ũgũkorwo ũkĩheana namba ya thimũ before tũthiĩte tũthiĩ na mbere na kĩũria gĩaku. Nĩguo na noguo na ndigakorwo kana eroreri aitũ mũtikone ta rĩ normal interview iria tũmenyerete gwĩka tondũ kĩrĩa ũgũ-comment hau kana kĩrĩa ũkwaria no kĩ impact kana nĩ irehaga depression yũkaga ũguo by the way. Na gwa kahinda gaka kĩrĩa Mary arabatara nĩ tũmuonie wendo mũingĩ mũno na support. Nĩ tondũ mũndũ anakinya mũico na mwĩroreri he handũ wakinyĩte ũkarigwo kaĩ Ngai athiĩte kũ kaĩ Ngai ataranjigua. Rĩu thaici tũtangĩmũhe that support no hakorwo he haritũ mũno na nginya gwĩcokanĩrĩria hakorwo harĩ o haritũ. Na nĩ njugaga kaingĩ okorwo ta niĩ nona ndiakinyirie nona nĩ wagĩkirie ũrĩa. Nĩ waheire mbia. No sawa. He kĩndũ kĩngĩ ngwendaga ndiũĩ kana nĩ wega Movies Mary kana Mary no twĩkĩre comparison igongona rĩa mbere rĩahanaga atĩa na thaa ici ũguo. Kaba rĩa mbarathi ndagũthaitha hĩndĩ ĩno itekũhonokete rĩ gũtiuma kũu wahaimbire na mbarathi gũikara mwena ũyũ rĩrĩa arokire magũrũ araingĩrire magũrũ ti ngari ndakĩagĩte na ti mbia cia ngari ingĩakĩagire no rĩrĩ no ũrĩa mũndũ aiguaga ũcenjie style cia mĩingĩrĩre tondũ wa mbere ndambĩte gũthiĩ Ndumberi gĩthomo nĩmũĩ nĩkuo twarĩ na gĩthomo kĩnene mũno. So ndoka rĩ nguo ciakwa ciarĩ blue no nginya ingĩokire njethe rumu nĩgetha njenjie nguo. Koguo rĩu kuma rumu nĩ ngũkiuma na ngari na ĩrĩa rumu ĩrĩ o kũu blue rĩu ndaumire magũrũ. Na no wega nĩgetha ona gũcut kĩrĩa expenses kana nĩ atĩa expenses nĩkũ rĩu ingĩagĩtwarirwo na nĩ hau thĩ na igongona rĩ hau no nginya rĩu ona wa walk distance nĩ kidogo mũno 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 mũno
kũingĩra hau igongona-inĩ. Yeah. Na rĩu eroreri aitũ ndamwĩra ngũmwĩrĩra na gũtinda ngĩmwĩra mind what you are talking ama ũrĩa ũgũ-comment below tondũ no ĩkorwo na impact nene harĩ Mary na nĩgetha ona tũkĩmũteithĩrĩrie kũ-heal. Mary agĩtwĩraga arabanga atĩa kuma rĩ. Before tũthiĩte hau ha gũbanga rĩ, Mary hena mũndũ wakũingĩririe andũ maroria nũ? Mahũne. Mũrata wakwa ũgwĩtwo Mahũne. Nĩndakĩrĩ na Rebeka wa Gĩkomba na mwakĩrĩ oho. Yes. Twarĩ na andũ kadhaa na tũirĩtu twĩho twega mũno tũkũina biũ. Koguo no mũrata. Mahũne nĩ mũrata? Ĩĩ nĩ mũrata wakwa Mahũne. Mahũne nĩ mũrata wakwa na nĩ mũrata wa gũkorwo tũgĩcemanagia na gũkũ taũni, akĩigua ũrĩa ainaga nyĩmbo rĩu akĩenda gũthikĩrĩria mũndũ. Yes. Okay, before tũingĩrĩte rĩngĩ ũrĩa ũrabanga rĩ, no nyende ũkorwo ũgĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Martha wa Mao ngatho. Mũtumia ũcio nĩndonire nĩ wa bata mũno na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Martha wa Mao nĩndamũcokeria ngatho mũno mũno na ndamwandĩkĩire message, Ngai atũrie mũtumia ũcio mĩaka mĩingĩ na atũre mĩaka ya kĩrathimo na Ngai amwehagĩrĩrie ũru o wothe. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ngũcokeria ngatho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rebeka wa Gĩkomba. Jehova Ngai akũrathime na gwĩka wega mamu, nĩwanyonirie wendo mũnene mũno na ndagĩka ya mũico ona ũrĩa wothe gwaikara nĩanjikaririe thĩ mũno na akĩnjarĩria akĩnjĩra, Mary ndagũthaitha ndũkage kũgerera njĩra ĩno, ndũkagerere njĩra ĩno, ũreke twĩhoke Ngai. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩcokeria ngatho cia mwanya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya tondũ ona akora gũtirĩ andũ mũthuri ũcio ndaumire, aikarire hau ona gũtarĩ andũ nginya ndagĩka ya mũthia na akĩnjĩra, Mary ndũkanararĩrie ciana ndĩho, Ngai andathimĩre mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya na arĩa marũaga nake Jehova Ngai arorũa nao. Yes. That's amazing. Rĩu Mary ũrabanga atĩa? Nĩndĩrabanga ndĩrutĩre wĩra rĩu tondũ rĩu rĩ ndaga kũruta wĩra rĩ nĩndona njĩra ĩrĩa njerekeire ti njega. Nĩnguona ndirĩ ndĩra-heal biũ na nĩũĩ gĩtiribũ kĩrĩa ngoretwo nakĩo kĩnene. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, wona ndaga gũcokerera mawĩra marĩa ndĩrarutaga nĩngũhũta na ngũhũta ahonokia aitũ marĩ oho o ngĩmakayagĩra. Rĩu rĩ ndikwenda kwĩyohithania na mũndũ, reke niĩ mwenyewe ndĩrutĩre wĩra na moko makwa na ũrĩa wothe Ngai ekũndeithia niĩ njĩke kĩũndũ kĩrĩa gĩothe ingĩhota gwĩka, ndigĩrĩre atĩ maũndũ mothe makwa nĩmoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ mathirĩ ta macio ngĩhota kũrĩha, okorwo nĩ ciana ta icio ngĩhota gũcirera, okorwo nĩ nyũmba ta ĩyo ngakĩhota kũrĩha itegũtinda ngĩ struggle. Niĩ rĩ nĩngũtangatha njuge atĩ niĩ nĩngũcokerera mawĩra makwa. Nĩngũcokerera ma gwĩkĩra mĩbuto, ma gwĩka atĩa, kũina kĩrabu, we wĩ hau mũndũ wa kĩrabu ũhe wĩra. Rĩu niĩ na andũ arĩa maheaga mawĩra nginya ma gũtangatha ma ambassador, nderirwo atĩ wona ndaruta ingĩruta nguo icio no heo wĩra njĩkĩrĩte nguo ici cia mĩkũnjo. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ wa kũhe wĩra. Rĩu rĩ reke njĩkĩre mĩbuto ndute wĩra. Rĩu ng'ano icio ingĩ rĩ cia kũheo wĩra na nguo ciakwa rĩ nĩigoka baadaye. No thaa ici for now nyambe ndute wĩra na ũrĩa ngũkorwo ngĩhumba. Yes. Koguo nĩ kuga Mary officially nĩacokereria ũrĩa arekaga hau kabere. Yes. Kĩrĩa itegwĩka ndingĩcokia nguo ihana cia Eze Ndung'u no nĩngwĩkĩra nguo, ndigwĩkĩra ici aca ona ndigwĩkĩra nguo ya nguo ngũina na mĩbuto rĩ na ũkĩremba ndiraruta aca na ndirĩinaga na gĩkĩ ndĩroha style ĩngĩ we ũtarĩ wona. Na comedy ya acting. Na comedy nĩngũkorwo ngĩka comedy, nĩngũkorwo ngĩina, nĩngũkorwo ngĩ-advertise mawĩra macio ma kwendia mĩgũnda na kĩ ũguo na kũgathĩrĩria maũndũ ũguo. Nĩtwakuonete kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo
Okay, kwa Bishop JJ Priesthood. Na nĩ nguonete mũndũ wakwĩra comment TikTok. Akwĩra githĩ ndwehĩtĩire kĩgongona-inĩ ndũgacokia nguo. Nĩ kuonania Mary rĩngĩ nĩ kwĩrira ũrerira gũkorwo ũkĩruta nguo icio. Nĩ ndĩrirĩte ndũikaga kwaria ma tondũ haha ndĩrĩ ndahonokire tiho ingĩrĩ nĩ ngĩthiĩte kũraihu nini ndĩrerire maita 50 tirĩ mwe ndĩrerire maita ona ti 50 maita ngiri na ngiri rĩu ndĩrarigwo rĩu nĩkĩ kĩandĩte nĩkĩ gwathiĩte ndarutire nguo icio nĩkĩ na niĩ wikendi rĩ mũnjeterere niĩ wĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩruta guothe kũrutia na raini ona ndirenda kũmenya kũrĩa ngũrĩhwo kana kũrĩa itekũrĩhwo ndĩrahungura matũra mothe ma Juda na Judea ningĩ o kũrĩa ndĩtĩkĩrĩka rĩu ndikwenda kũmenya rĩu kũhungura ũraigua kũhungura yes rĩu nguo nĩ tuonire nĩ wacokia ũrabanga gũthiĩ kũgũra ingĩ kana nguo ndakiuga ndigwĩkĩra ta cia mũthuri gwĩkĩra rĩu cia wĩna ingĩ ĩni nginya bange wĩra we mũndũ ndatũraga harĩ umĩrĩire we no nginya ũcenjie ikinya na rĩu tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume na rĩu wahana ta wacokereria kũrĩa nĩ kuonania atĩ nĩ ũrehokete mũno kanitha ũkorwo ũgĩkũnyitĩrĩra na rĩu tondũ matinakorwo magĩkũnyitĩrĩra wateanĩria atĩrĩrĩ ũguo noguo kiugo kĩraria thĩinĩ wa Jeremia kĩrauga atĩrĩrĩ mwĩhoki mũndũ rĩ nĩ mũrume no rĩu ona waga kwĩhoka mũndũ ũcio rĩ Ngai ndagoka we mwenyewe ũke ũguo akwĩre mĩrĩ nĩ niĩ ndoka na ndoka gũgũteithia Ngai ahũthagĩra mũndũ agũteithie mũndũ ũcio angĩkĩaga gũtũmĩrwo we agũteithie rĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa ũgĩ na hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ũhũthĩre ũhote kũgaini kĩrĩa we ũrenda rĩu nĩ twamba tweheria kwa mũndũ ngwĩcirĩtie andũ aya rĩ kũringana na hihi muonere wakwa rĩ nguonaga kĩgongona-inĩ tarĩ andũ mena wendo mũno na no manyitĩre na njĩra ya magegania na nĩ ngwenda gũgeka launching ĩmwe kĩrabu-inĩ ndĩmĩringithanie na ũkristiano nyone ũrĩa gũgakorwo kũhana yes so ndũmĩrĩri yaku kũrĩ akristiano maũndũ macio mothe rĩ ngũmeka ndĩhokete Ngai ngũmeka ndĩrĩgĩrĩire Ngai tondũ ona Ngai aga kũndeithĩria kũu nĩ arĩ na njĩra ĩrĩa ekũndeithĩria yo koguo niĩ ngũhoya Ngai atĩrĩrĩ kũrĩ guothe ngũkorwo ngĩrutĩra wĩra ahe viva ahe roho wa kwendeka harĩa hothe ndĩhunguraga andĩithie ndute wĩra wake na maũndũ marĩa nguona matigatũme rĩu ningĩ nyume wega-inĩ wa ithe witũ tondũ ndĩ mũira wa atĩ Ngai nĩ ekaga tiga rĩu nĩ harĩa mũndũ ũkinyaga wecirie rĩmwe ũkona ta Ngai atakũiguaga ũkarigwo ka Ngai aikarire atĩa ũkona ta atarĩ kuo tarĩ kũhenio henagio tarĩ we meciria maku makũhenagia ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai ekuo na Ngai nĩ ekaga nĩ tondũ ona hau nginyĩte ndĩrakĩona ona ndĩkĩrĩ ona mĩaka mĩingĩ thaa ici ndĩna mĩaka 39 mĩaka ĩyo 39 na ithuĩ tũtikĩrutanĩtie na Ngai kũraihu na hau rĩu ndĩ ithuĩ to Ngai ũkĩndeithĩtie ona rĩu haha nĩ andeithie na nyonie ũndũ ũrĩa njagĩrĩire gwĩka nĩ aragire kũhe andũ ake wendo manyende na manyonie wendo rĩu akĩnyonie rĩu acio ngũthi kũrĩ we akĩmahe wendo manyende na ũndũ wothe ndĩkaga ũgatuĩka nĩ wa gũteithia rĩtwa rĩake yes pole sana Mary na by the way okay Mary okay nĩ gũkũmĩrĩria ndĩrakũmĩrĩria okay rĩu mũndũ angĩũka mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria ta thaa ici rĩ auge Mary ũrenda mbeca cigana cia kwanjia biacara kana akwĩre Mary kana ona arĩhe thirĩ ũcio na akũhe mbeca cia kwanjia biacara auge ndũgacoke kũu ũrenda gũcoka Mary no wĩtĩkĩre thaa ici angĩhe rĩ ndũĩ ona nĩcio ndĩrethaga angĩhe mbia ikũhota kũrũgamĩrĩra mathĩna marĩa ndĩnamo na ndĩhĩre mathirĩ rĩ niĩ itakĩrĩ na thĩna
niĩ ndirĩ na thĩna ndingĩcokera maũndũ tondũ maũndũ macio mothe ngũmeka nĩ ũndũ wa gwetha mbeca na ingĩkĩona mbeca nĩkĩ kĩngĩ ndĩragĩthiĩ gwetha no rĩu rĩ kũngĩkĩaga rĩ toguo kũragire rĩ ũngĩka atĩa ndũngĩhota gũka atĩ haha ũtinde ũkĩhoya andũ hei nĩ ngũrarĩra hei rĩu nyuma na andũ haha magana mana gũtirĩ mũndũ waheo na ciringi 10 rĩu aya tiga gũtinda haha makĩhũthĩra bando ciakwa na ndire ngĩmakenia rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na andũ a mitandao nĩ ndamamenyire mokaga gũkwĩra uga rĩu niĩ ndiugaga tondũ nĩ maranjĩra njugaga tondũ meciria makwa nĩ maranjĩra ũrĩa njagĩrĩire kuga no ti atĩ ndĩmeraga ũguo atĩ nĩgetha ndĩmakenie niĩ maũndũ macio nĩ ndatigire rĩu Ngai nĩ agwĩka ũndũ na nĩ agũkũhingĩria ndakerwo pore no eroreri aitũ please okorwo ũrĩ hau ũguo at least tũgerie onokorwo nĩ kũmũrĩhĩra mathirĩ tiguo rĩrĩ ũrabangaga igongona na Sunday rĩrĩa warĩ na kĩrĩa ndiũĩ kana nĩ ũkũhutia ndeto ici MC Zaku nĩ arakorirwo akĩnyitwo woni waku nĩ ũrĩkũ kana wĩgiĩ MC Zaku nguga atĩrĩrĩ woni wakwa ta Mary Zaku nĩ ndĩmwendete mũno tondũ ona rĩrĩa ndaririe ndeto ndonire Zaku auga mũtumia ũyũ ũretwo Mary Waithera kĩaria ũhoro wa ma ona andũ nĩ maranyingĩrĩra no ũrĩa ingĩtara Zaku ta mwana wakwa ingĩmwĩra ũũ ndeto ciene onokorwo nĩ cia ma tigana nacio tondũ andũ acio rĩu aratetagĩra rĩ rĩu o me mĩciĩ kwao thaa ici we cira-inĩ na ndaramenya ũrĩa cira ũyũ ũgacoka ũthiĩ ũkarĩkĩrĩrie na kũu mbere koguo rĩ ona hatarĩ guoya rĩ nĩ ũndũ wa kũmenyerera mũtũrĩre wake rĩ no eke atĩa no atigane na ũhoro ũrĩkũ no atigane na ũhoro ũcio na atigane na ndeto ciene na kũngĩhotekeka niethe ndama maranĩrie tondũ kwĩragwo mũteng'eri ũyũ na mũteng'erani gũtirĩ ũtahũmaga ethe andũ acio maranĩrie maũndũ macio mathire meherio mitandao-inĩ na mbara icio ithire atigane na andũ angĩkorwo kwĩ mahĩtia mekĩkire rĩ reke Ngai atete arĩ we reke Ngai atetere andũ acio tondũ ithuothe tũrĩ a Ngai andũ acio mararia ndeto icio Zaku ucio acio marauga marerwo nĩ moire mbeca ngakĩ ndiũĩ ũhoro ũcio wega no nĩ atĩrĩrĩ rekei Ngai aikarĩre gĩtĩ gĩake acire nama na kĩhoto tondũ cira wa Ngai ndũrĩ appeal cira wa Ngai ndũrĩ gũtwarwo igoti-inĩ atĩ umekubali ama ulikataa aca reke ona kwĩna ma Zaku nĩ atigane na ũhoro ũcio areke Ngai arũgame tũtikiraga nĩ gũkĩga twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngiuga no rĩmwe nĩ tũkiraga nĩ ũndũ wa kũmenyerera mĩtũrĩre itũ nĩ ndakena mũno response ĩyo yaku rĩu Mary tũkĩrĩkĩrĩria rĩ thaa ici Mary arĩ na situation fulani na nĩ ũraingĩra TikTok live nĩ ndona baadhi andũ nĩ maragũcogotha mũno ũkorwo nĩ marenda warie mũno nĩ ndona atuĩke Mary ũrĩa waharĩa by the way nĩ ndona makĩmũcogotha Mary tene rĩ waingĩraga TikTok ĩkaihũra andũ tondũ rĩngĩ nĩ respect nĩ ũgũkorwo ũkĩruma mũndũ fulani thaa ici Mary rĩ nĩ ũgũcokereria maũndũ maku rĩ hihi no ũkorwo rĩngĩ ũgĩcokereria irumi iria warumanaga tene kũrumana ndikarumana ũcio nĩ ũndũ ndatigire na thutha ona ingĩgoka haha kũhonoka na kĩrĩ nĩ kwambĩte gũtiga kũrumana ndeto cia kũrumana nĩ ndaugire ndikũrumana ndikwenda maũndũ maingĩ niĩ ndafokacaga na maũndũ makwa ngathiĩ ngaina ngekĩra nguo iũndũ icio so niĩ ndirĩ na ndagĩka cia irumi ndĩ na ndagĩka cia kũruta wĩra nĩgetha ciana ciakwa ciĩke atĩa tondũ ona ingĩtinda ngĩruma andũ gũkũ rĩ ndingĩ benefitĩka gũtirĩ kĩndũ ingĩona ũndũ ũrĩa ũngĩndeithia nĩ ũrĩa kabagara gekũingĩra nyũmba o TikTok-inĩ ĩyo rĩ tũkĩrĩngĩrĩria rĩ nĩ ndona harĩ andũ wakorwo ũkĩgweta mũndũ ndagaga thũ by the way makoragwo makenereire rĩngĩ kwa Mary monanagia kwa Mary kwĩna andũ
tutikũmagweta na marĩtwa no no nyende ũmarĩrie nĩ tondũ matigakĩone mĩrĩtwa ũragĩkinyire mũico mũno. Nguga kunĩka kwa mũiko rĩ tikuo mũico wa kũruga ngima, ona twaimba tũkĩrĩraga rĩ ũhoro wa ma no tũrĩkena, tondũ mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, arĩa marahanda makĩrĩraga makagetha magĩkũngũyagia. Njoke njuge ũũ, ona indathi rĩngĩimba mũno no rĩrĩimbũka, rĩu thĩna ũcio ũratũma tũimbe nĩnjũĩ nama no ũrĩtweherera, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matikona tũkĩimba, makona tũimbũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ rĩngĩ tũrakĩimba mathĩna ũrĩa matũteng'eririe. No ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkaimbũka na nĩ tũgakena, tondũ tũgakorwo tũiganĩire harĩa ho. Rĩrĩa indathi rĩaimbũka rĩ rĩigagwo harĩa gĩcicio-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wothe ũtarĩriragĩria akĩrĩona rĩ harĩa gĩcicio-inĩ. So nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, twarĩkia kũimbũka nĩ tũkaigwo gĩcicio-inĩ kĩega na nĩ tũkeroragĩrwo nĩ andũ magatwĩrirĩria na makerirĩria thiriti itũ. Ĩ ũrata atĩ rĩu tũgĩkoragwo atĩ rĩu tũkĩrĩ handũ hamwe tiguo. He ũndũ ũmwe nderagwo nĩ mũthuri anjĩraga atĩ Ngai nĩ witũ, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ witũ na nĩ witũ ithuothe. Ona acio rĩ mararĩra rĩ aya maraimbũka rĩ no mekũgereire karũgendo ta gaka Mary aragerera, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake, na Ngai akĩenda gũgũthondekera ũndũ to mũhaka agerere njĩra ĩyo ũreciria. Niĩ ndĩrecirĩtie na ngehoka atĩ no agerere igongona-inĩ na Ngai eyonanie na njĩra nene. No Mwathani aranyonia ti ũguo, thiĩ wĩke we ũrĩa ũreciria one ũrĩa ngwĩka nawe. Yes. Wow. Na rĩu kuma rĩrĩa Mary wakorirwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa industry ũthomete kaũndũ karĩkũ? Thomete atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa industry ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, tondũ andũ a gũtihania ngoro nĩ aingĩ gũkĩra arĩa makuohaga nguraro. Nĩ ũgũkora ona rĩu thaa ici tũraria haha no hakĩrĩ ũndũ mũru tũrauga, no nĩ ũgũkora andũ mararumana harĩa, no ndũrĩ ũndũ mũru ũkũmeraga, no kwaria mũkwaragia o ndeto ta iria ingĩ, na ndũnarumana ndũnauga atĩa, nĩ ũrageria kũũrĩra irumi icio. No ũhoro wa ma, irumi iria ũgũcemania nacio kũu nĩ irumi nyingĩ mũno, na niĩ no thaithie andũ tigagai kũruma mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ nĩ eyaria mũno na ũkaigua arauga ũna na ũna na ũna, enda tu gũthikĩrĩria mũndũ ũcio, ona angĩkorwo nĩ thũ yaku nene mũno rĩ, geria tu kũmũthikĩrĩria. Onokorwo ndũrĩ na ũteithio ũngĩmũteithia rĩ, mũhoere Ngai nĩ ekũmũteithia. Yes, tondũ industry ĩno nĩ nditũ mũno, tucemanagia na andũ aingĩ mũno mataerewaga, ũgacemania na andũ mena stress, mũndũ akorire ũkĩaria amenya maũndũ marĩa aragerera nĩ maritũ ona gũkĩra macio we ũraria ũhoro wamo, akarigwo rĩu kĩrimũ gĩkĩ nĩkĩ kĩrauga, rĩu handũ akwĩre wega rĩ agakũruma, no ndaramenya atĩrĩ mathĩna matiganana ũguo. Wow. Na rĩu Mary rĩ nĩ tũgũikarĩrie mũno. Niĩ ndĩ sawa, mwenda twarie nginya hwaĩ-inĩ rĩ bado harĩ na ũndũ ũngĩ ndĩonete andũ makiuga nĩgetha tũke igongona-inĩ. Andũ maraugĩte atĩrĩrĩ, Mary haha wathiĩ live kana wathiĩ TikTok kuga atĩ harĩ andũ marakũrĩhaga ũkorwo ũkĩanĩka karangu, andũ maugire nĩ wethũkĩria tondũ andũ acio amwe rĩ no mage gũkorwo magĩũka igongona. Hihi tokorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa andũ amwe rĩngĩ kwaga gũka? Aca rĩu kaba makĩage gũka, tondũ ona matanoka ndigĩkuĩte ndĩ muoyo, kaba mage gũgĩũka. Angĩkorwo ũma wakwa nĩguo ũngĩtũma andũ acio mage gũka, kaba maikare, tondũ ona rĩu rĩ ona maga gũka rĩ na ithe Mary ndakĩrĩ oho. O ũrĩa kũhana kana kwĩna thĩna kana gũtirĩ thĩna, nĩ atĩ Mary e muoyo, na mũndũ wĩ muoyo nĩ arĩ mwĩhoko ona kwĩrĩgĩrĩra nĩ arĩ. Niĩ thaa ici rĩ ndĩ muoyo no njĩke maũndũ manene mũno, na kwĩragwo kĩimba nĩkĩo gĩtarĩ bata rĩngĩ, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ mũngĩteithania nake, nĩ oĩ athikwo ũhoro ũcio ũthire. No tondũ ndĩ muoyo ndĩ wa bata mũno. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, maugaga atĩa, ndiũĩ kana maugaga ũhoro wa mũrũthi mũkuũ,
Mũrũthi mũkuo he kaũndũ maugaga nĩ mariganĩra no nĩ ingĩaheana ũhoro. Ugaga atĩrĩrĩ kabanga anga kĩ muoyo. Yes. Tondũ ũcio mũkuo ona wĩ mũru no ũgũtambũre rĩ ndũragũteithia, no ngui ĩno ũrona haha ũrathũra rĩ ĩyo no ĩkũguie. Yes. Ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau, no ndanaigua mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali akiuga we tene akoragwo kwa gospel atanathiĩ kũndũ gwĩtwo gũkũ kwa mwena ũyũ ũngĩ, na akiuga nĩ ebundithirie gospel atĩ matiteithanagia gũkĩra mwena ũyũ ũngĩ wa mũgithi. Athiĩ mwena wa mũgithi nĩrĩo ateithĩkire na njĩra nene. Koguo Mary nĩ kuonania onawe nĩ ũrathomire kaũndũ ta kau. Nĩ ndĩrathomire na nĩ wega gwĩkaga igeranio ciothe nĩgetha ũkamenya nĩ mwena ũrĩkũ ũragwa nĩ mwena ũrĩkũ ũroya. Nĩ ndĩrakoretwo ndĩna rebi mũno na makanyenda mũno na njĩra nene mũno, na nĩ ndakorwo ningĩ ndĩna akristiano maga kũnyonia wendo ũrĩa niĩ ingĩciria. Rĩu wega nĩ njikare na ũhonokio wakwa na maũndũ marĩa ngwĩka thutha-inĩ ũyũ niĩ mareke tũkoranie na Ngai, Mary wekire ũguo nĩkĩ? Tondũ ndĩna itũmi njega cia kũria Ngai, nawe waregire kũndeithia haha nĩkĩ? Korwo nĩ wanjĩkĩire ũũ Ngai nĩ ndingĩakinyire handũ harĩkũ? No ndekire ũũ tondũ we ndwanjĩkĩire ũũ. Rĩu niĩ andũ mareke njikare na ũhonokio wakwa kũrĩa ngaitanĩrĩra naguo matigane na ũhoro ũcio. Yeah. It's a challenge to all Christians ona makanitha maingĩ nĩ tondũ rona no kĩrĩa the body of Christ ĩragĩcamba kana nĩ atĩa twĩrĩ ta akristiano nĩ wega tũtige twĩ ningĩ Christians na tũtireka ta Jesu, tondũ wĩra wa Jesu nĩ gwĩka atĩa we tũtinoka kũhunjia na hatirĩ mũhunjia haha. Mary thengiũ mũno ta ũrĩa ũĩ tũrĩ arata nĩ tũgũceranga tũmenye nĩ atĩa ũgĩthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ nĩ tũgũka. Mũthenya tũrĩthiaga mũthenya ndĩramwĩra ũmũthĩ twarora na gũkũ tũkerekerera ũmũthĩ twarora na gũkũ tũkarora na kũu. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa very important onokorwo ndiũĩ gĩthũngũ nitaongea kidogo hivo ngĩtukania nĩgetha mũmenye atĩ ona niĩ ndĩ mũthomu kidogo ndirĩ nyenje. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũgũtũmĩte tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Mobis TV na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkeno TV nĩ tũkoretwo tũkĩoya ng'ano ciakwa mũno. Kwanza we mũno we ũrokire gũtonyereria Gĩkeno TV handũ hatararĩ kĩrĩa ũkaremũrehera mbara ũyũ. Rĩu we nĩwe ndĩ nawe na mbara ndĩrenda kwĩra ndeto ici ndĩrakĩaragia. Ndĩrenda tũthondeke topic ĩngĩ kuma rĩu tũtigane na maũndũ mahĩtũku, tũtigane na ndeto iria ciothe ciahĩtũkĩte, na nĩgetha tondũ kwĩ ngoro tũkũgurarĩirie haha mbara-inĩ rĩ, nĩgetha ngoro ĩno ĩhone rĩ, na nĩgetha mũthuri ta ũyũ athiĩ aingĩra mitandao agatiga gũkora ndeto ciake nocio ciĩ kũrĩa ekwendaga kũhona agakora kĩronda kĩrĩa nĩ kĩrarurumũrwo rĩ, ihoya rĩakwa ndĩrenda kwĩhoya andũ othe arĩa mamemerekagia ũhoro na nĩ manjoire rĩrĩa ndaragia ndeto cia mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u, ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno maũndũ macio mothe ma pull down, ndeto icio ciothe cieherie mitandao-inĩ. Na nĩ niĩ ta Mary wa Heze ndaria ndauga atĩ niĩ ti mũmbi kana kĩ, onawe ũthiĩ weherie ndeto icio mũreke tugange njayo twarie maũndũ marĩa maroka tũtigane na maya mahĩtũku. Thaa ici gũtirĩ rĩtwa tũretha, rĩtwa twĩnarĩo na rĩtwa rĩrĩ rĩa Mary wa Heze Ndung'u no rĩo tũgũkorwo tũkĩhũthĩra ona gũthiĩ na kĩ na kũrĩa mbere. No nĩ tondũ wa ngoro ĩno ya mũthuri ũyũ, please ndamwĩhoya mwĩtĩkĩre maũndũ macio mothe tuoete ma Heze Ndung'u, ona kũrĩa mũkoragwo mwĩna mitandao ya gũkinyanĩria mũraga gũkũ anga kwĩna ũhoro ũkĩrai anga tũgathiĩ kwao rũciũ, mwandĩke ngurubu icio mwandĩke muge atĩrĩrĩ Mary wa Heze Ndung'u nĩ uga atĩrĩrĩ ndeto iria ciothe cioetwo cia mũthuri ũgwĩtwo Heze Ndung'u irutwo. Ciaga kũrutwo rĩ nĩ ngũcithita niĩ mwenyewe, nĩ ngũthitanga ũhoro ũcio tondũ nĩ niĩ ndarĩtie
na ndĩna kĩhoto gĩa kuga cieherio mitandao-inĩ, koguo cieherio. Arĩa matekweheria rĩ, nĩ tũkũmathita nĩgetha matwehererie ũhoro ũrĩkũ. Na ithuĩ tũtikũmathita atĩ o ũguo atĩ tũrorane nao. Tũkwandĩka, no wakiri ũkwandĩka marũa matũmwo kwa YouTube, indo icio ithario. Rĩu handũ ha ngucanio icio nyingĩ, mbara nyingĩ mũno rĩ, handũ ha tũkinye hau rĩ, koguo andũ no mone strike. Andũ nĩ meherie ndeto, Mary Heze Ndung'u, ndeto icio ciehere. Kĩrĩa ingĩaria ndeto icio cia mũthuri anga kĩ, nĩ mũĩ nĩ ndaria na njĩra nene mũno ya kũhũra mũthuri ũcio. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ video iria ciothe cia wanjĩrĩirie, cia kĩanjĩrĩria ciothe iria ngoretwo ngĩhũra mũthuri kĩ. Maũndũ maya mangĩ tũgũkorwo tũgĩka gũkũ thutha-inĩ rĩ, tũtirĩ mũndũ tũgũkorwo tũkĩhũra, tũgũkorwo tũkĩruta wĩra witũ. Niĩ ngũkorwo ngĩruta wĩra ndĩ Mary wa Heze Ndung'u, ngorwo ngĩruta wĩra na ndirĩ mbara-inĩ ngũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mbara ya mũndũ ona ũrĩkũ. No korwo kwĩna mbara rĩ, gũtikĩrĩ na mbara itũ na Heze Ndung'u. In short, rĩtwa rĩa Heze Ndung'u rĩeherio maũndũ-inĩ ma Mary. Mũreke maũndũ ma Mary wa Heze maikare me Mary wa Heze, no Heze Ndung'u ndakaingĩre mbara-inĩ cia Mary wa Heze. Nice one. Koguo we ũkĩrĩ hau wanoya video akĩrĩ live TikTok, tiguo wamwĩka interview akĩarĩrĩria mũthuri ũrĩa warĩ mũthuri wake Heze Ndung'u, macio mothe no ũkorwo ũkĩ-withdraw. Twambĩrĩrie na ithuĩ tũkĩrĩ haha, kana nĩ atĩa guo? Nĩ ndakorirwo ngĩka Mary interview nyingĩ nĩingĩrĩthiĩ Heze Ndung'u nĩ ngũci-drop. Na tondũ nĩ mũĩ gũkati tũndũ ũguo mũgĩtũmatũmaga rĩ, mũtũkati mũtũme Mary wa Heze kuga ndeto cia Heze Ndung'u cieherio social media. Nice one. Hau nĩ hega tiguo, na andũ matigakĩae kũhũthia kaũndũ gaka. Naigua nĩ kwĩna wakiri. Nĩ kwetha wakiri, na tondũ Heze Ndung'u nĩwe ũraingĩrĩra ũhoro ũyũ mũno rĩ, na nĩ tondũ wa gũkoraga arokĩra agakora ndeto. Rĩu rĩngĩ ona kwendaga kũhona ngoro agakora ndarahona, na nĩngwenda twere we mũthuri ũyũ nĩ mũĩ atĩ kwĩ hĩndĩ arakoretwo atekũigua wega, nĩgetha nĩ tondũ wa mbara icio na nĩ cirĩkĩtie kũhĩtũka rĩ, ndikuona bata atĩ ekorage no we ũrakĩhũrwo rĩngĩ mĩtandao. Reke twarie, twĩna ndeto nyingĩ mũno cia kũmũhe. Ndekora thutha-inĩ ũyũ ndĩraheana mũcene tũkiuga tũkinye Ndithemba, kũrĩ andũ mekuga we ngwĩciria mwĩroreri witũ wa gũkũ kwa Movies TV oro hamwe na gĩkeno nĩ wagĩkorwo ũkĩigua ihoya rĩa Mary, na ĩyo nĩyo yuma key ya gũcemania na Mary mũthenya wa ũmũthĩ. Atwĩrire ũkai tondũ nĩ ndĩrenda kaũndũ kana gakinyĩre andũ mũndũ wothe wanamwĩka interview kana andũ othe a gũkũ social media. Na koguo rĩ, Triple M ngwĩciria ũhoro tũkwamba kũũkinyia hau nĩ tondũ no tũgwetha Mary rĩngĩ na rĩngĩ tũmenye Mary rĩ aracokereria rĩ, nĩaracokereirie Friday no nginya rũcike. Friday no nginya tũgathiĩ kũmenya kũrĩa Mary ngĩethaga mũndũ wĩho wanjĩtĩire wĩra na ndĩmwĩre rĩu wĩra ũrĩa wanjĩtĩire rĩu ũtakĩgũrĩte nguo ona to ngĩthiĩ ngĩgũraga gĩthũrai ũkĩrĩ na kana nĩ ũkwĩhinyĩrĩria gũkuonia we mũndungĩrĩ ũrĩa ndĩrandunga rita rĩrĩ we ndũrĩ wona ũngĩtariĩ. Nice one. Thengiũ mũno Mary, koguo nĩ tũkwambĩrĩria kuma hau nĩgetha Mary akĩjibrand akĩrĩ Mary, na ĩyo nĩ njĩra njega tiguo Movies, ĩyo nĩ njĩra njega, tũgakũ wish all the best na Ngai agũtongorie akũhe favor kũrĩa ũgũthiĩ, makinya maku Ngai akĩmatongorie na akũrathime mwena-inĩ ũcio ũngĩ. Tũgũkinya hau Movies. Niĩ njĩtagwo Triple M Favourite, nĩ tũgũcokagĩria ngatho we ũkoragwo ũkĩoya kanya gaku gũkorwo ũgĩtwĩrorera, onawe Ngai wa muoyo akorwo agĩkũrathima, na mũthenya wa ũmũthĩ tũramwĩhoya tu na gĩtĩo kĩnene, mind what you are commenting there nĩgetha tũgitĩre ngoro ya Mary na noguo bye bye.
ya tukauga nĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ mũthiaga na mbere na gũtwĩrorera inyuĩ mũkomentaga ona tokorwo sometimes nĩ tũkoraga tu some comments no mũthenya wa ũmũthĩ reke tũmĩrĩrie ngoro ĩno ya mũndũ gwĩtũmĩrĩ wa Hesed Ndung'u nĩ yakorirwo ĩgĩtihio mũthenya wa Sunday no tũgagĩtanya atĩ maũndũ mothe nĩ megũgĩcokereria na nĩ egũgĩcokereria ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai ekũmuonia na gũkũ nĩ kwa Mombis TV oro hamwe na gĩkeno warĩkagia kuona video citũ mĩkaga sure ũra subscribe ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ũngĩtũikia mbere nayo tukauga nĩ ngatho cia mwanya Mary mahe namba nĩgetha twambe tũrehere mathirĩ Okay, namba yakwa nĩ 0722 854429 ũngĩhũrĩra niĩ ndũkahũre ũhe ndeto ingĩ okorwo ti ũndũ wa kũnyũmĩrĩria ndiendaga matũhũhũ nĩheaga mũndũ mũkana ndakũhe namba yakwa nĩgetha ũkamenya niĩ ngoragwo ndĩ wrong number wathaka nani na wakĩenda kũnuma tondũ ona hĩndĩ ĩyo mwanumaga-rĩ tini ndamwĩrĩte mũnume koguo ona mwenda kũnuma-rĩ it's okay. Na nĩ ndĩrona inyuĩ nĩ mũrapush Mary mũno kũrĩa mwena wa TikTok. By the way ona nĩo matũmaga arabu magoka kwaria. Exactly. Rĩu live-inĩ ũkoraga nĩo maramũcogotha marenda auge ũũ atuĩke advice. Makagwetanga ũũ na ndagwetirwo. Exactly. Ndikagweta rĩtwa tondũ ndathiĩ kũrĩa-rĩ ngamũria we wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo ng'ang'ania wĩtagwo Waibaki aca. Wĩtagwo Waibaki na gwetwo. Exactly. Rĩu-rĩ ũngĩoka akanjĩra we njĩtagwo ng'ani wĩtagwo kũrĩra. Nĩkĩ rĩu niĩ ũrakĩnjũria na kũrĩra no kũrĩa mũndũ arĩraga. Rĩu nĩ ndaimba kũgũrũ ndauga nĩ ngũimbĩte rĩu ndũkwenda njĩre andũ a TikTok atĩ ndarĩra ndikere andũ nĩ ngũrĩrĩte. Mũthiĩ igoti-inĩ ona inyuĩ. Thank you so much guys nĩ tũmwendete no tũtinde haha tũkĩaria no nĩ twamũ promise nĩ mũrĩtuonaga kaingĩ na ũyũ ũthirĩte rĩ ũrathira na ithuĩ ona no bahati harĩa itacoketie kĩremba kĩ hau. Nĩ tũgũkorwo tũkĩona step kana kũrĩa Mary egũkorwo akĩanjia gũcokereria mawĩra-inĩ make tondũ nĩ ndĩrona no tume haha Mary ningĩ wahũrĩrwo thimũ ningĩ uge ũũ tiguo koguo very soon nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya njĩra ĩrĩa Mary egũkorwo akĩoya koguo ngwĩciria tũhingĩre video hau tũhingĩre hau narĩ tũkĩnyue gacai gakĩrĩ haha. Thank you mũno eroreri aitũ bye bye twĩcemanie mũthenya ũngĩ.